Mũcirithania wa igoti inene Monica Mbaru nĩwe wathanĩte aruti wĩra 100,000 a rũhonge rwa macani mongererwo mũcara na gĩcunjĩ kĩa 30%, akiuga kambuni cia macani irĩ na ũhoti wa kũrĩha mĩcara ĩno ta ũrĩa mabuku mao ma wonjoria maronania. Aruti wĩra aya makoretwo makĩheo nyongerera nini ona thengia yao gũkorwo maiguithanĩirie mongagĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩa 24%. Oho no makũgunĩka na rũtha rwa o mwaka hamwe na njoherera cia thabarĩ na ũrigiti kuongererwo. Mũcirithania ũcio no areganĩte na rĩendekithia rĩa ahandi a macani atĩ mĩaka ya kũhurũka wĩra ĩnyihanyihio na akauga aruti wĩra aya mahurũkage wĩra na mĩaka 60 kana mĩaka 55 mũndũ eyendera. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Wanjikũ.